Njũragano ya Abel Kivoto Kimanzi, afithaa wa borithi kuma ceceni-inĩ ya Salama mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ yambũrũrĩte marakara kũrĩ amemba a bamĩrĩ yake arĩa marathingata kĩhoto gĩake, gũkũ makĩũria thirikari ĩtabanie ũthuthuria wao narua ta ũrĩa kwahoteka. Kimanzi is my third born, na kuna siku moja aliwahi pigana mwingine. He's a very nice person. I've lost a friend. I was called by another relative. Kaniambia Kimanzi is not there, is dead. Kwa hivyo hata haikuwa official. Kwa hivyo naomba serikali inipatie haki. The first information I got is that my husband was in ICU, but I could not be able to see him. I asked him, I'm also a medic, I couldn't see him. I have no problem with visiting ICU. Then later on, the same officer confirmed to me that my husband was normal. I should visit the office today. Akihura ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi mwena wa Nyahururu Joseph Matuku nĩ augĩte abithaa ũmwe wa borithi kuma ceceni-inĩ ĩyo Sergeant Wahome Muiruri araiguire mbugĩrĩrio nene ya mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa arathiaga nduka mita 50 kuma ceceni-inĩ ĩyo na kũmũcũngĩrĩria gũcoka na thutha gũtuĩria nĩkĩ kĩrathiaga na mbere. Yesterday kitu kama saa 9:30 hivi tulikuwa na incident huko Salama police station ambapo one of our officers alindunga mwenzake kisu na kwa bahati mbaya that officer passed on. Kimanzi was a good husband, a good father to my child, and a loving husband. Na hĩndĩ ĩrĩa arakinyire ceceni-inĩ ĩno nĩguo arakorire mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno Victor Chesang, ũrĩa no abithaa wa borithi ethaĩte na kahiũ rĩrĩ mwĩrĩ wa Kivoto ũgwĩte thĩ wũihũire thakame. Just to advise officers not to overreact on certain issues. If they are aggrieved by their colleagues, I think they should consult their seniors so that they can sit down and agree, instead of disagreeing and going to an extent of injuring or killing your colleague. Sergeant Wahome hamwe na ũteithio wa mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtie ceceni-inĩ ĩno nĩ ũrahithũkĩire mwĩkũĩrwo ũyũ na kũmũtunya kahiũ, gũkũ agĩkĩrwo bengo moko-inĩ na gũikio ngono. Tũhiũ twĩrĩ tũrĩa tũrarĩ na thakame nĩ tũigĩtwo tũkahũthĩka arĩ ta ũira cira-inĩ wa njũragano ĩno. Alimdunga na kisu. Yeah. Which we recovered. That's the next bit. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ aragurarire gĩko-inĩ gĩkĩ nĩ aratwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu kwamũkĩra ũrigitani na thutha ũcio kũrekererio. Rĩrĩ mwĩrĩ wa Kivoto ũratwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Pope Benedict wetereire ũthuthuria wa postmortem. Kimanzi ararĩ gatagatĩ-inĩ ka maabithaa 20 a borithi arĩa marakoretwo matugwo na ngerenwa ya wĩrutĩri wao wĩra-inĩ nĩ gĩkundi gĩa Chandaria tarĩki 9 mweri mũhĩtũku.